hakwa njuge ndathire kurora kandi yakwa go verify ndirero ati ndiri handu ndironeka na ndurite votete miaka yothe ndirero kandi yakwa ndiri handu ironeka. Oho moritie commission ino itikire kwandikithia andu na kandi cia gweterera kibande kana waiting card ne amu mihango ya wandikithia yarika ya kukahingiriria aria matagakorwo mwete ibande indi ni maihuritie kuintegrate waiting card na IBC voters card nigetha mundu wothe agia na mweke tondu yo ni human right gutikagia na hindi igakinya mundu aria megokorwo matigitwo nja makeyuria korwo maikirie kandi mundu uria mangiendire ni wongia hotire ringi that number tugienda tondu voters card niyo currency thini wa any transaction of an election in the democracy. Atongoria ya mathiite na mbere kuria muingi wothe kwiyumiria kuoya kura na aria moete hau kabere meyumirie kurora maritwa mao niguo magakorwo methaite wega githurano gigikinya. Thaici kwina voter massive registration metikire marute wira uria kwagiriire na uria mahetwo nigetha o mundu wothe one haki yake ya gugaikia kura. Miario no yukite oriri mari mihango-ini ya kwandikithia amemba eru a kiama kia Wiper guku Laikipia. Members aitu a kiama nio makahuthika mwaka uyu turoka ni undu wa kuona aspirant aitu twari aspirant atu na wa MCA ama MP a governors members acio nio makatuteithia kurehe uria turenda agathie kuhuranira giturwa haria mwisho. Githui wa Wairimu, Laikipia. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni atanyitwo gugatongoria igongona ria hamwe ria andu aria marakwirire mutino-ini muru wa barabara mwena wa Matangi-ini hakuhi na University ya Dedan Kimathi kaunti-ini ya Nyeri kiumia kihituku. Gavana wa kaunti yo Mwalimu Mutai wa Kahiga no heanite uhoro uyu akiuga igongona ria mitha ria hamwe rigatabanirio kiharo-ini gia Kabiro-ini indi rigakorwo riri ria andu 12 hari 16 aria makuire kuonana ni marikitie gutwarwo miena itiganite kuria maumite. Hamwe noguo Kahiga ugite thirikari nene undu mwe ya kaunti ni kurugamirira garama yothe ya mathiko o family kio ciringi 150 niguo guteithia hari mifango. Na muthia ni ati thukuru wa muthingi wa Naserian Magadi Kajiado ya Ithũĩro ni gatagate ka mathukuru maria makoretwo makitwo na mabati mwena ucio na ni undu rituhagia mathomo kuri arutwo makiria hindi ya riũa inene kana mbura na ni undu tanyitwo kunyihia thina wa kurumirira tabarira ya kwaka werũ undu uria ningi ukunyihia muhatikano. Wacuka kiaria tutirihire na ici Rere arutwo mathiete rutha rwa ciumia 3 arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Naserian Kajiado ya Ithũĩro mari na gia gukenerera thutha wa waki wa irathi igĩrĩ kurikirira thukuru-ini uyu na iria itanyitwo kunyihia muhatikano wa arutwo irathi-ini. Kuringana na mwarimu munene thukuru-ini uyu thukuru uyu riu ni urathie wambatĩrĩtie ikĩro kuona makoretwo makihuthira irathi cia mabati kwa ihinda iraya. Before then, they were using mabati classes, which are very hot and which are not conducive. They are also congested, and therefore learning is difficult, especially in the afternoon. So we really appreciate and we need more for the improvement of learning. Waki wa irathi cigĩrĩ ũkinyanĩirio nĩ kambuni ya Tata Chemicals arĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ wa gũkũ. These 2 classrooms which constructed were aimed at improving access to education by the students from the local community. As you probably might have seen, some of them elsewhere do not have classrooms and sometimes use study under trees, and this is one of the many projects that the company has been undertaking specifically for this one, because Naserian is in a group branch called Lolunyekie, and the community had requested in partnership with the company to be able to construct this. Gerifo tera Inoro FM kuma Naserian Magadi kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuwe nawe. Ni idhaa rĩa kũrikĩria
nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. ceceni hakuhĩ nawe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari. Nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ, mũtararĩko ndũthiraga na ihenya. Ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega, nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo, ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima. Na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Starsoft. Rĩu ihinda rĩa Easter nĩ ikinyu, nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania ona gũkenanĩra twĩ hamwe ithuothe. Maya nĩmo mahinda ma gũcokanĩrĩra hamwe ta bamĩrĩ, arata ona gũtua mahinda maya me ma kĩririkano. Na Easter ĩno bengi ya Equity nĩ ĩragũteithĩrĩria gũtambia gĩkeno kũrĩ arĩa wendete. Wathiĩ thoko, nduka, supermarket, petrol station, kũrĩa nyama choma, harĩa ũgũraga kĩnyuo, harĩa ũgũraga irio, thibitarĩ ona kana rĩrĩa ũragũra indo online ũkĩrĩhĩra na kandi ya Equity kũgerera Equity Till ũkĩhũthĩra Equity mobile app, line ya Equitel ona kana *247# rĩu ndũrarĩhio ona kĩ. Tambia gĩkeno Easter ĩno na Equity. Rĩho ũtarĩ na pressure na kũrĩha nĩ free wĩna Equity. Bengi ya Equity nĩ ĩrakwendithĩria we hamwe na andũ a nyũmba yaku a happy Easter. Amigad mũrĩmi wa mbembe. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra mbembe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra mbembe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũkagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na happy Good Friday, Juma njega, Ijumaa njema. Na rĩu nĩ atĩ mahinda maya ma Easter ndĩrehoka wĩ mwega ndũrĩ na kaũru nĩ ũmenyereirwo nĩ ũrakĩirwo nĩ ũgitĩirwo nĩ ũrũĩrĩirwo na ũkarũmbũiyo nĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gũkena na gũkũngũiya nĩ tondũ thirĩ wakwa wa mehia Jesũ nĩ andĩhĩire hau mũtharaba-inĩ na akĩhe muoyo mwerũ. Nĩma na gũtakĩrĩ ũguo ikĩrĩ gũkwĩra ũkatũrikĩrie na ũgĩa na Easter njega ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona ningĩ wĩ nja ya bũrũri na ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega agũtongorie na kũmenyera. Ũmũthĩ nĩ tũkũrora maũndũ mamwe ma marĩa mahanĩkire
na nĩ atĩ ona tũkĩyũrie ũhoro wa Jumaa Njega, tũramĩta Jumaa Njega hau na nĩ mũthenya wa kĩrĩ wa kĩeha nĩ tondũ wa gũkuĩrwo kana ũhoro wa maũndũ marĩa ruo rũrĩa Mwathani Jesu agereirio nĩ matuko macio ma tene. Ndakuona Dan wa Wandu ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, ona nĩ ndona Rĩci Jerry wa Nyaga akĩnjĩra sisters ciake nyina wa Shadi, nyina wa Ngũgĩ na nyina wa Njoki, Meshifoni na tata Yuna Gĩtũma magĩe na Easter njega. Onawe bothe team president favored silent listener arĩa mwĩ diaspora arĩa mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega, amũhotanĩre. Joseph Ndegwa kũrĩa Seattle America, Ankomuoria George Wainaina kana Gilbis we gũkũ Kenya na family cianyu mũgĩe na Easter njega na Mwathani amũrathime. Nawe ũgĩe na Easter njega na family citũ ciothe igĩe na Easter njega. Na tũkĩaria ũhoro wa Good Friday, kĩndũ good nĩ kĩndũ kĩega, but what is so good in Good Friday? Na nĩ atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ tũwĩtaga Good Friday nĩkĩ? Na tũririkane Good Friday warĩ mũthenya warĩ na nduma. Nĩ ũkũririkana ona gũkĩnyitana, ona Jesu agĩtandiũrwo, akĩgererio ruo, agĩtuĩrwo kũragwo, ona ningĩ akĩũragwo na gũkĩgĩa nduma yarĩ nene mũno mathaa matatũ, na warĩ mũthenya wa nduma nene wa ũhoro wa mĩtangĩko ona gĩkuũ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. No nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩyũria tũgwĩta atĩa? Mũthenya warĩ wa nduma, mũthenya warĩ wa maithori, tũkĩririkana mathĩna marĩa Yesu Kristo agereirio. Nĩ atĩrĩrĩ, tũwĩtaga Good Friday tondũ haha nĩho kĩambĩrĩria kĩa wĩtĩkio witũ, haha nĩho kĩambĩrĩria gĩa kuoherwo mehia maitũ kwambĩrĩrio, haha nĩho Mwathani ũrĩa werutĩire nĩokire na gĩkua na kĩriũka na mana ti itherũ, na haha nĩ harĩa Jesu nĩ arĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩ ekwĩruta muoyo wake ũkĩacarie maciaro mũkũyũ-inĩ aũrĩmĩre na itĩrĩrie thumu ngũria nĩ ngatuĩka macio. Na nĩkĩo okire nĩgetha tũkwĩre ahingie wendi ũhaithie ũrĩa wamũtũmire oke, na nĩkĩo tũmĩtaga Jumaa Njega tũrĩ Akristiano. Nĩ ũhoro wa kũrũmio kwa wĩtĩkio witũ, nĩ ũhoro wa gũkuĩrwo na tũkoherwo mehia maitũ, nĩ ũhoro wa wĩtĩkio witũ gũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Nĩ atĩ mũthenya ũyũ nĩ mwega mũno, mũtharaba ũgĩtuĩka rũri rwa wĩtĩkio, mũtharaba wa Mwathani Jesu, na kũgerera mĩtũnda ĩrĩa Jesu ahũrirwo kũrĩo njuma ĩno. Mĩtũnda ĩyo harĩ Jesu yarĩ na ruo, no harĩ ithuĩ nĩ ũhoro wa kũhona, kũgerera ona thũmbĩ ya mĩigua ĩrĩa igĩrĩirwo, kũgerera ona thikindũrũ ĩrĩa akundirio, kũgerera ona ruo rũrĩa onire, nĩ onire mathĩna, onire mathĩna honokia andũ othe wenda ni wakĩo kĩingĩha ona ũhoro wa wendo. Na nĩkĩo tũmĩtaga Jumaa Njega ya kũhingĩrio kwa wendo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na mũthia wa Good Friday nĩ mũthenya ũrĩa warĩ wa matũkũya, kana no tuge matũkũya na tha igĩtuĩka kĩndũ kĩmwe. Na Good Friday tũgakĩmĩta mũthenya mwega nĩ tondũ Mwathani nĩokire na agĩtukwĩra, nĩokire na agĩkua na mana ti itherũ, nĩokire na agĩkua. Na tũkaiga ngũririkana Mwathani wakwa ngarĩra maithori ndikamuona rĩngĩ ndaga kwĩrira. Ketwĩra Mwathani atũkuĩre mũtharaba. Oh yes.
upange kinya kwa fafa kuwera mudharafa Yesu Yesu kirega na fafa Yesu kuwera mudharafa dai gerede na kwenya na diota upange kinya kwa fafa kuwera mudharafa Yesu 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 nyangu Yesu Yesu kiota kwehana kia Yesu kuwera mudharafa dai gerede na kwenya na diota upange kinya kwa fafa kuwera mudharafa Yesu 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 nyangu Yesu Yesu kuwera mudharafa Yesu kuwera mudharafa dai gerede na kwenya na diota upange kinya kwa fafa kuwera mudharafa Yesu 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 tonu Yesu kumundesu nageda wana kia Yesu kuwera mudharafa dai gerede na kwenya na diota upange kinya kwa fafa kuwera mudharafa Yesu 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 miyambasu otewodi kwa fafa Yesu kuwera mudharafa dai gerede na kwenya na diota upange kinya kwa fafa kuwera mudharafa yo dai gerede na kwehia na manatithero no kiririkane matuko macio matene Simoni uria mukurene no mamukuire muthara wake muteithia wene wendeire kanoana Simoni merethu na joki wa karishi na kina Herina Shagani ndiramuona tugithi na mbere na kanitha uyu wa kurikeria happy good friday juma njega turirikana mitandi uko na mathina maria Jesu agereirio agithie haria piro na ruo ruria onire na mathina maria onire na akagererio ruo ruike muno makiria na niguririkana DJ Flash ni matigetwo ni baba o Mr. Mark Rwara Mweja kuri DJ Flash na family yanyu yothe you mam Ricardo Wapoi ona nigere mushianirwo nao Ngai amuhe thayo na mumiririe na amuhe hinya mukiaria ukamuthika mweri mugwanja mweri wena ni Tuesday kuria Nyandarua County Mawingu arohuruka uhoro baba wa DJ Flash wa Citizen Radio Mr. Mark Rwara Mweja na mahinda maya ariothe maragerera ruo ruingi na mitangiko na mitandiuko Ngai amumiririe ona hena family ya Rose wa Jiro wa Gomi wa Double White Line ni tondu ni atigitwo ni mamu wao ogwitwo Elizabeth wa Gaki Kariuki na riu Rose Gomi wa Double White Line na Charles Gitoga Kariuki wa Ndarara kuria ruito gito poreni sana na kwena kuragishamanio mushie kwa Rose Gomi mushie kuria Karen na ni ati omuthenya thaa 11 na Sunday kwena memorial service thaa 9 na Elizabeth wa Gaki wa Kariuki akahurukio muthenya wa gatatu mweri 8 uyu wena kuria Ndarara na ruitogito Ndarara ruitogito entarara hurukio horo maito Elizabeth wa Gaki wa Kariuki ari agiothe muragera morito Ngai amuririkane na mumiririe na riu kuri muthenya wa muthe tondu twanyita Good Friday agirire ni tondu wa nie nae tugikuirwo ni tondu wa wendo uria mwathani onanirie ni tondu kugera mitunde ria hurirwo tukamukira honio tukarihirwo thire wa mehia nikio yetirwo Good Friday na riu kuri muthenya ta wa muthe tukiririkana uhoro wa ria mbiro ria mwathani witu Jesu Kristo neno ekoragwo Friday mbere ya Easter haria mwathani Jesu oragirwo na njira ya kwambwo mutharabaini na nigwikagwo magongona matiganite ona njira ya mutharafa nirio icora ona toguo ningi ni ati hari ciugo mugwanja Jesu augire haria
na manatitherå kuma harä ambä gutandiå na kugererio ruo guthii uguo agereire njira ya mutharababi andorosa iria koragwo thoko-inä ria ngũrũ ya Jerusalem na nĩ atĩ kiugo kĩa mbere kĩrĩa mwathani Jesu augire thĩinĩ wa Luka 23 mũhari wa 34 atĩ amamohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Ona ithuĩ twahĩtĩrio twatindĩkwo twathinĩkanio, mwathani rekera acio matwĩkĩte ũguo nĩ gũkorwo matiramenya ũrĩa mareka. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ũngĩthoma Luka 23 mũhari wa 43 nĩ atĩ mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu marĩ erĩ, ũmwe akĩmũkĩrĩra mũno, ũcio ũngĩ agĩũkomithia ũcio ũngĩ akĩmwĩra mwathani ndambĩtwo nĩ mehia make, ithuĩ twambĩirwo kĩrĩa twĩhĩirie. Na Luka 23 mũhari wa 43 kiugo gĩa kerĩ gũkwĩra na matĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kana ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Na rĩkorwo mwathani atũteithia tũtũre wega nĩgetha tũgatũra agatũra ona Jesu kuo twaikara wega. Kiugo gĩa gatatũ kĩrĩa mwathani Jesu aririe amwĩrire na nĩ ũkũririkana hĩndĩ akĩrerwo nĩ nyina Mariamu, mũndũ gwĩtwo Mariamu, ona nĩ atĩ marĩ hamwe na atumia angĩ makĩrĩra ona ũhoro wĩgiĩ Johana John 19:26 akĩra nyina atĩrĩ mũtumia ũyũ mũrũguo nĩ ũcio. Na nĩ atĩ kĩu nĩkĩo kĩarĩ kiugo gĩa gatatũ kĩrĩa mwathani Jesu aririe arĩ harĩa mũtharaba-inĩ arorete gũtuĩkana, arorete gũtũkwĩra. Reke tũringithie rũrũ rwa Weston Njogu Choir rwĩtagwo gũkuona kũriũka kwa Jesu. Tiga ũigue mĩgambo na Michael Njogu wa kĩbĩrĩ guo geithĩke mũno.